Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ya kĩgĩna, mbunge ya kaunti ya Laikipia yugĩte twĩregayaga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩha marĩhi ma NHIF, no ũthuthuria wao wonanĩtie maũndũ nĩ mũgarũ. MCA maugĩte mbeca ici itikoretwo ikĩhũthĩka wĩra-inĩ ũrĩa igaĩirwo, na ona riboti na rekondi cia mahũthĩro ma mbeca ici matirĩ maciamũkĩra. Maroyaga mbeca icio magathiũrũrũka Laikipia makĩraga andũ meyandĩkithie, na nĩ mũramonire marathiũrũrũka makĩraga andũ meyandĩkithie nĩgetha maheo allowance, nĩgetha maheo tũbeca tũu tũnini na maguta, macoke matũmĩre ngari ici cia leasing gũthiũrũrũka, nĩgetha nake mũndũ ũrĩa wĩtagwo leasing na nĩ mũhĩndĩ one mbeca handũ atũteithia andũ a Laikipia. Ndĩrakoreire mũndũ ũrĩa mũrĩhere kandi ya National Hospital Insurance Fund, ũmwe nĩ mũndũ wĩ gĩthĩnjĩro kĩnene mũno Nyahururu, ũgakora rĩtwa rĩake na famĩlĩ yake nĩ marĩhagĩrwo, ũgatiga mũtumia wa Maina ũtarĩ wĩra arutaga, ũgatiga mũtumia wa Rikie na Nyukie gũtarĩ wĩra arutaga, aikaraga emoko-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩngĩ tweheririe nĩ nyamũ ya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca ciheagwo traditional birth attendants wa Kunga arĩa me kũrĩa Laikipia North, tondũ representatives ao maugire gũtirĩ ũheagwo. Koguo mbeca icio nĩtweheririe na tũkĩhota gũcitwara department ingĩ cia bara, tondũ rĩu citiateithagia hau, no mbeca ciathiaga cikorĩra ũguo. Andũ acio family icio 5,000 ri turatukanĩra na family iria cikũrĩhĩrwo nĩ national government 10,000 na hakuhĩ 4, nĩgetha in total tuhote kũrĩhĩra family 20,000 cia Laikipia arĩa marĩ na ũritũ mũnene mũno wa maica, nĩgetha thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo wa harambĩ cia andũ gũthiĩ thibitarĩ rĩ wĩke atĩa unyihanyihe. Ndũgamano eyumĩrĩtie ma-MCA makiuga marathũkĩrio rĩtwa, makĩrĩkana nĩ mahaki marendaga. O rĩrĩ Governor Nderitu Mũrĩithi augĩte ũyũ nĩ mũbango ũnyihĩirie andũ aingĩ arĩa matehotete mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ. I would be surprised angĩkorwo MCA no auge atĩ ndakwenda gũteithia andũ arĩa poor kana andũ arĩa marabatara ũteithio wa thirikari. Inataka yeyote ambaye iko na ushahidi asimame, aonyeshe, aseme ni wapi ambayo ametoa hiyo milioni 2 ambayo ameshafua sisi jina kusema sisi ameangusha board kwa sababu sisi naitisha milioni 2. Mbunge ya kaunti ya Laikipia ĩtĩtĩrithĩtie mbeca ici iria meheretie cia gũteithĩrĩria andũ arĩa athĩni cirĩ o rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa metĩkĩtie kũrĩ na mabataro maingĩ handũ ha mbeca ici kũrĩra moko-inĩ ma andũ matarĩ na thĩna. Na tondũ process ti ndĩku rĩ, niĩ ndingĩenda twanjie gwĩka judgment ndeke process ĩrĩkie. Process ĩrĩkaga na watho ũrĩa wĩtagwo appropriation ũhĩtũkagio nĩ mbunge, ngareherwo niĩ njĩke atĩa njĩkĩre kĩrore, na tondũ ndũrĩ ũrarehwo rĩ ndingĩenda gũ preempt njuge, na watho ũcio nĩguo wonanagia riarĩ appropriation nĩ kuga atĩa woe kĩgĩna gĩkĩ ũthiĩ wĩke ũũ nakĩo. Budget nĩ rauga wega haha, no thome mũndũ wakwa tondũ nĩ ũrona addition 20 million will be allocated to Nanyuki Teaching and Referral Hospital. Ana additional ũguo nĩ kuga mena mbe, tondũ ndoro tũrahakwo nĩ tondũ tũrekire haki hĩndĩ ũreheria mbeca iria cirĩagwo nĩ andũ acio marathiũrũrũka, ũkeheria maugĩte nĩ andũ marathiĩ kũrĩhĩra kandi, ũgacieheria ũgacitwara development. Okorwo kiu nĩkĩo gĩgũtũma twĩrwo nĩ tũretegia milioni 2 rĩ, reke gũkorwo kũhana ũguo. Governor Mũrĩithi augĩte kũngĩkorwo kũrĩ na thĩna wagĩrĩirwo gũteithĩrwo handũ ha kũima andũ a mĩciĩ makĩria ma 5,000 mweke wa kwamũkagĩra motungata makinyanĩru ma ũrigitani marĩa nĩ kĩhoto kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.